Elisha agikiuga atiri taigua uge wa Jehova oigete u rucio ihinda o taririri kibaba kinene kia mutu uria muhinyu muno gikendagio shekeri imwe onacio ibaba igire nene cia shairi ikendagio shekeri imwe okou kihingo-ini gia Samaria. Amen. Direda ona kou kungi guothe direda kuregera party neo erauga rucio hau haikitu kou kungi ni sawa indo ni ciumira ikuma no direda kuregera hau karaini ka rucio na the studio, the moderator in the studio no atohe ginya in English version, in Kiswahili version, so that we may swallow it and digest it. Number 2, give me a good mic. I think my voice is so sharp na demorega mwanaume ni sauti nagoda ramara hitokana ukoma mnyana mudhuri urahujia matikizela tu kuna mdemu mwingine hapo anashauti kule kanisani nipe sauti ya mwanaume. Thank you weka hivyo alafu utoe echo, just make it good. Elisha replied, if you are good to read English, you can read with me on the screen, the nearest screen to your eyes. Elisha replied, hear the word of the Lord. This is what the Lord says. About this time tomorrow, a seah of the finest flour will sell for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. Tomorrow, a time like this, God will open a door for you. Oh, yes. A time like this tomorrow, oh, yes. God will open your mind for you. Oh, yes. God will give you dreams. Amen. God will give you visions. Oh, yes. A time like this, yes. It's not about a year or 2 years to go. Oh, yes. We are talking about a time like this. Guy, we don't know why they kuopere. Never we kuoreu. Na leo gakoro kuo. Osho the kanu kamona fi. Foloriwe na ngaragu. Foloriwa Samaria. Ho. Dear cannot work on a situation. Era to a desperate. Sometimes we pretend everything is good when it's not. Oh, yes. Na never go to a go to a queen depression. Moshi no doke, relationship no egwe, biashara no egwe, gari no itaho, moto no akue, moshari no akue, moduri no akue, mutumia no akue, mwana no akoro kaleho, maudu mwana mo mato kanagia. No matweke hete mwene maudu distressful. Oh yes. In Samaria. Kware to irio igathira, Gaya gashoka kahigaitu riabura. There was no rain at all. Now, when I was singing, music, no negosho kalitare mwetu. Hena roboro mwetu rakore kia koina fio na roboro utoko ina na moigai wa joroge todo onakorone junior. He's a bit my junior with about 8 years or 6 there. He's my junior, but also he's my senior because amenifundisha muziki sana. Kama nilitoka kuja the stress band huko kuja mpaka kwa Muigai until we make something. Na rweboro wa mwisho tukororega muno tondoro nyingĩ ciugaga atĩ nĩ kĩanda iga nĩ kava kũinũka. Rĩu nĩ ruo rwa kũrĩkia rĩu. Ndereba ndũngũ wa ngari ciarĩ mũru nĩ kũinũka kũu. But haha hĩndĩ ndainaga rĩ nedaretie ohoro wa rwebo ruinitwo rwitagwo Samaria riria kwageira ngaragu. Maybe our soloist, the guitarist may not have really fathomed my music by then, but let me tell you, rwebo rudainaga gauga ati atumia eri ni mareira mwana. Tarora desperation yao yakinyereira mutumia atumia maikaraga estate imwe atumia arata maceranagira magikara makinarehe kaigaku turie na gathirare ne garuta gakwa turie ndirenda urore ona tigore wothe gwathire no urore desperation ya kinyia mundu hau. Oh yes. Ate mwahagira mae na thafuria ria yageni thafuria ria rugaga macakayaini ya hagirwa ya theruka manyita kana maikia thafuria ine gatheruka na makahutagia koria kana ne kaheire na ti mwana wa kogora ne mwana osherito ne nyina na nyina kinyetio ne ngaragu hau ati ni anyita mwana therukia ne gohoya Ngai wito
ndakanareke omwe wanyu Oh, yes. agakinya hau hakwenina Oh, kana yes. kweneana. Oh yes. I say that in Jesus' name. Oh yes. Matharukiria mwana makiria kuma mutwe nginya moko, na tondu matingirira mwana mari atumieri ni mekuria thiko igire ithatu, na tondu gutiere fridge kwana gwito kuria nyumite mami anjiraga kwa indo citagwo mirote. Mirote ni nyama ya kurara nigetha ndigathuke to gutire fridge ya curuhuragwo tunyama tuceke mukoherera muteine mukaiga nyumba ikaikara ikoma, no ni yari cama muno ya karangwo kuri hindi gikuyu kiaigaga nyama iyo nyamu itagwo rukuri. No ko mutirwo menya rukuri niki ni kondu gutari firiji, nyama yoyagwo ikahakwo uke ikaigwo nyungu igatorio ni uke ucio niyo yetagwo rukuri. Tondu ngwiciria guo ndirauga atimia aya ngwiciria marire nginya rukuri to gutiari firiji. Andu aitu nari kono muigure ndiramwira haria mundu atindikagwo karora ciana ciaku uguo ugeciria uthie, ukarora muthuri waku uguo ugeciria ukue, ukarora wira waku ugeciria wiyurage. Yesterday I went somewhere, handu ndiraikarite thi uguo where I normally go to salon. Yeah, I was with my salonist. Atumia nĩmaraigua ũru nĩkũmenya menyete hitho yonyu kũrĩa mũhonagĩra na mũthakaragira. Ngai nĩandeithĩtie. But I was told by someone last week, a good able landlord akaikĩra nyũmba ngoroba kuma ĩmwe nginya hakuhĩ mũgwanja, agakora ĩmwe nĩ thamirwo nĩ mũndũ mũkomborete, agakora he gĩtĩ gĩtigaru, na kumbe egwethaga handũ angĩkuĩra. Akauma agathie akagũra njiko na akagũra makara, agoka nyũmba-inĩ yake ĩrĩa nyume, akaiga njiko, agacokia mũrango na akahinga na agakia makara, na gĩtĩ kĩrĩa gĩtige nĩ mũkombori akeigĩrĩra ho to die. Fortunately, caretaker happened to be walking around the house na akiona ndogo, na nyumba cia riu thaa ici gukorwo kwina ndogo akorwo wi haha na bado uraruga na gastofu bado no urahona na ndogo yako gakihora. Githomo giki kiarika wakorwo warika ndandugetikira ate kwiraga kuga uguo, akorwo fiu genuinely ndukoragwo na kameko kangiruga irio na ndungikua we na kono koma mito aratuire nako kameko, akorwo we stove-ini and you are desperate to do that, mwakinya andu 10 mahana uguo, nie mwenyewe ni ngumugurira mundu meko. I'll do it myself. I will not do it for threading. I don't want to thread. And I'll never thread on those things. I know kotugana kohutagia gai to viewers. It's not about viewers. But let me tell you, atumia aya magikinya hau muthuri ucio arakinyire arekia gukoma, when oxygen goes out, carbon monoxide comes in, it can kill you within less than an hour. You'll be dead. Now go mundu sheretaga gayara ganake kiatiko na dogo arathi kurora niki nyumba gikorwo gitoga na kamuthuri ndarahingite murango na theini gutindikara kora my boss, my landlord dying. He was taken there unconscious and spent about 4 days in KU here unconscious. Why? Mudo ina nyumba icio ciothe na kandika will. In my understanding, I'm not a criminologist, although I have done psychology, but I have no any literature to do with crime and criminology. But I understand something called the mind of a criminal or the mind of a crime. When this man was to die, he had written a will. Unfortunately, those who accessed the will, he was just declined. Nakadeka anything not to be with my wife.
ona korwo ndire muthomu ri no urire tigikuo giki kia uma uini ona we huthira mutwe we ke suspect you Ucio. wewe kwira u Ucio. nikyo ndenda kuria thuria mandorete haha na kunyiha kwanyu na wendo wanyu muingi na kwenda Ngai na gutungata Ngai nginya kanitha. Ngai ndakanareke ng'aragu ya kuria mwana egukinyirire. Oh yes. No menya kuria mwana uyu wareirwo riu mwana niwe. Oguo tukiuga kuria mwana ni kuga ndukanerie. Ndukerie. Oh yes. My ladies, mutikanerie. If you have a man dating you and he want to go out or to leave you, simwakubalia tu aende. Na korwo na horo gukiriria ukiendwo ni mundu me wino hi muingi na wana tiga kumutigani uguo ni hindi yo hi atekire maundu mau ni hindi arona mweke mundu takururukire ke he akururukage mukuru wekora muthuri gwo nyororo kaine nywi tiga kuga ni muroge ni gapu arugire ni hindi aracokera ndukamugirie na kwa maundu mangi tubundithagio ono kuria thuri arume tutiobeto turiaga na behavior cia habits cia maikarire no kore mundu ndari gashifu na nena fatara komira wona ni muthuri aka aguthithia the kinyo kaigwa twa ni ta bomu mukirirerie ndagereire kwega no korira twamiraga na kego kora we ndamirire guo Aikono hike mutumia muthaka mwega no riria kena nyumba arugaga mabirikani na titizi areka mukirirerie kairetu kau gatiarogire mikwa ndarogire rekiare kwa roge na nikigwa akira hujia Pastor Davashen, Pastor Charles and the rest tutigota ku discipline atumia aya if they are not coming on the altar to minister they can dress in how they want. I have seen my girl there, one of my daughters, Lady Heart, very smart in her lower dressing. I have loved that. Na negweteke githomo gia thira mwenia mutware wa visi ohwo shuka athina mashuka adigire thuru ariyo etweke yakwa ya mahoya niyo ndirikiraga ngihoya. I always say some ladies riria mari monanie maguru mao na irugama ciao gutia hoteke kire because they were born in a stable, in a difficulty life. Leo ni hede roni le to fashion hede da guthera na go kanitha haha okyo koigirira maundu okona ile tu mona kanitha tumia tondu ni hede reda tondu matithi mogithiri na matiguthi koina ngamaruta nguori na ni akanitha matindeka kanitha ni andu forari tugwika atia makonekera ku am I right? Yes. Very. Kasisi niko sawa? I see my beautiful girl here. Oh, these girls here ni warembo. They have shapes, they have a good look. Lakini hatuwezi kuwafinya. Ona mundu giacoke akiona mundu gukirirerio uru abitwo akuwe mundu akonagira hips nyumba ugage Ngai wahanaga o mwana ithe itu Ngai watario awagasira tene ura koretwo te mwathani ni agoka ni mukona oriri tene mukona riri. What I'm saying, dukane tikire onari gutonyio ni mundu kana koigwo ni mundu ngaragu-ini. Ngaragu ni tumaga mundu akue. Ngaragu no itume wiyurage. Desperation no itume oye. No itume othi kwago. Ino itume okuage mithaiga. No itume orutage magogona ma nduma. Ngai witu arogitira ngaragu ngoro-ini cianyu. That you'll never be hungry. You'll never be desperate. Atumia aya hari. I don't know whether you are seeing them. Yes. Kinya kunyita kana. Ari ithe witu ta imagine ukinyita hau. Toka mami uka hawo juku ino ni thaka na ni ndune tawe. Taruna mutumia toyo akimeria dawa thutha wengi o ine gukua rakua. Ate bishera either nduko-ini aria marona they cannot believe that she committed suicide. Can you look at her in coffin? Do she fit in coffin? Do we need her in coffin?
Do we need ourselves in coffin? Oh no. Am I asking you, do you belong to a coffin? No. If the time area ita was the fullness, and yet I'm coming to fullness of time. Of time. Okinyagi horo hau. Dagetari agodima kwere torona okamura ne sawa. But at the fullness Of time. I will conquer. I will conquer. Oh yes. Look at them and say, at the fullness of time, I'll possess bigger than this. Mami, never kill yourself. Can you say yes? Okay, amen. May God bless you. You should not kill yourself. In America, there is we have some information in some about literatures that every year every year. Especially myself, and refusing to be desperate. And so, moto wothe ndirarĩria tondũ Ngai ndaharageria kiugo gĩtarĩ na ũndũ kĩrathiĩ na kũndũ aragĩtũma. Mũndũ wothe wĩ mbara-inĩ fulani tũgũcoka harĩa tugire tomorrow a time such as this. You can shout bigger. Tomorrow A time like this. Tomorrow a time such as this I will conquer. Oh yes. I'm talking about tomorrow. Oh yes. Tomorrow. I'm saying tomorrow. Oh yes. Tomorrow. Tomorrow. I said tomorrow. Tomorrow. Yadi komwera tore twere gwane ateti na twarutetio ni Moi, President Moi. Na aya ngothe makoretwo kuo matwiraga ate githomo ni hingoro. Elimu ni funguo ya maisha. No hari undu mwotekekaga matire matuonia murango ucio uhinguragwo na cabi iyo na tutire tuona roko to ti cabi yothe harukaga hau oguo tutire kana cabi iria tukuite itingihingura murango uyu Ngai cabi iria tukuite na githomo kingi kinya madigiri tutioe kana murango uyu na wa cabi ino kandi kwera gatiga utindo kituo kirimu ni maundu te wa study 8 kana wa study kana study agekoro study 8 ena cabi iria kuhinguragira mirango thia na mbere kuhingura. Oh yes. Oh yes. Na ndingehura githomo si mimi najua mimi ni msomi. Si najua mimi ni msomi kabisa. Even last year I wanted to go back to university. That's kadara rasi anane kuira thidali gotore na kana mwana atia. Eto tingikondo mwana si ana rigi. Twathoma nao. Ginya majoragia te. Kwanza huyu Linse huyu mama yangu Wangari ajoragete kana nini huragwo thukuru itu tondu kwa ni mahuragwo ngerigwa uri gwira mwana atia. But I'm telling you na mathina mothe makuma kuria nyumite Ngai ahingurire mirango ya kugia nginya we nduike bishop waku nduike muhunjia waku nduike baba waku akiroho nduike muthenjeri waku tondu Ngai aheire cabi iria hinguraga kou na ni ndamuhoera inyuothe kiria mungituika akohe murango muhinge Ngai akunengera hinguro na nigetha rucio rwaku ri ukahinguka. Kwiraga twara gwaterere kuma hindi ya President Moi ate youth ndio viongozi wa kesho neguo na tukerwo ateithio ni ithuĩ tongoria rũciũ na inyuĩ mũrathoma nĩ rũciũ twathoma twarĩkia rĩ tugoka harĩa atwĩrĩte twakinya hau tukerwo twĩ ciana tũtingĩthurwo tũrĩ anini antwarĩtwo atĩ nĩ rũciũ tũikiakirĩte rĩ gũkagĩa dynasty gũkagĩa na formula ũyũ nĩwe president ũyũ nĩ prime ũyũ nĩ cabinet secretary ũyũ nĩ speaker wa bunge kĩrĩa twathomaga tũgakora ababa maraire thĩ makĩgayana kĩrĩa twathomaga tũgae. Oguo nĩ kuga tũcengaga mũbira na ateti na bunge na heshimua na president twacenga twakinya ngoru-inĩ kũingĩria ĩgathamio ĩgatwarwo mita igana rĩngĩ
tutigakinya ngoru-ini ore tuguthia guskone ehera no muthi mundu uria uranjigua tweragwo githomo gitu reka tuhingurira rucio na ndimwire kaundu kega ati rucio ruthondekagwo ni umuthi twigoko umuthi tondu wa ira muthenya wa Jumamothi niguo tarathekeirio umuthi kwa gutirari Juma tutikiuma na Sunday Juma ni wera tuciarire Sunday na Sunday gaciara Monday ciare Tuesday. Time is a silent dictator. Time is a silent dictator. Oh, yes. Now if you want to be a dictator, so you may dictate the time. Oh, yes. Declare, today is my day. Amen. Today is my day. My day. I have suffered. Can I tell you something? Oh yes. Most of the beautiful ladies like these ladies you see here, most of them, ukona mundu anatwana twiri tutatutuna ati mohiku tondu he beauty yake etaga aria maheanaga ciana tondu ti maro andikaga ni marongo make na mwire na kirugamo cikera andu ikera andu uthaka wake tu ahetukira andu o uguo tu beauty na kikerna mwere wake kwina ciega iretana na maumbire make mareta aria maheanaga ciana akihituka uguo bara he ciega irauga wazalishaji mpa uthaka biu kuma smile magego njwiri mwiri ciragwitira o anyamaria tu na nicio cietanaga nginya kihoni magoka aikaikara te kumona ciega ona tiwe wendaga ni mwiri wake witanire akihituka uguo ciega ciake hips magoro maitho ciauga wazalishaji ampa magagiuka wazalishaji akaringwo kangio ni akinya jamera kai hinya thimu urototia yara kwira rende ciana marathikiriria gutire njira ya na mweciega ciaku kana thura yaku igugutonyia raini ya desperation ate kana gaku kario gutire wanyu kurirwo mwana ugai emeni tone mona fi wa uga joro rudisha hiyo maandishi hapa tena nikubalia hawa watu wakae chini. Elisha akasema lisikilizeni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii. Ndirauga atia? Kesho panapo saa hii. Mwana tokinya rosho todamie. Can we stick on that? Si useme basi. Kesho panapo saa hii. Atilini? Kesho panapo saa hii. Hebu nione watu wote wa kesho. Kesho panapo saa hii. Wacha nikuwe kama shetani kidogo. Kesho panapo saa hii. Utakufa. Hapana. Wacha nikuwe kama mganga kidogo. Kesho panapo saa hii utaisha. Wacha nirudi pande wa shetani kidogo. Kesho panapo saa hii utakuwa mgonjwa sana. Wacha nikuwe kama shetani tena niseme watoto wako kesho wanafukuzwa shule. Na kesho utakuwa umekatwa miguu. Kesho utang'olewa meno. Hapana. Utapigwa na mob justice. Hapana. Utafugiwa nyumba. Hapana. Kesho utakatiwa maji. Hapana. Utalala hospitali na mtoto. Are you denouncing? Simukatae kabisa, denounce. Kesho panapo saa hii sitakuwa mgonjwa. Oh yes. Kesho panapo saa hii sitakuwa na mtoto mgonjwa. Oh yes. Kesho panapo saa hii sitakuwa mgonjwa. Oh yes. Kesho sikufi. Oh yes. Kesho sifirisiki. Amen. Kesho panapo. Hey. Tuko pamoja. Oh yes. Bagmage tutiaregana namo. Nitwaregana namo. Haya, mnataka niongee kama kasisi ama kama shetani? Kasisi. Haya basi niongee kama kasisi. Kesho utakuwa umeumwa na mbwa. Hapana. Nimekataa. Kesho sitaumwa na mbwa. Oh, ne kanitha wa Priesthood, ne kanitha wa thĩnjĩri Ngai, ne kwendete kũigua inegene rĩa thĩnjĩri na hau. Ukiingata ngoma icio kinya kwanyu, ati kesho kwanyu kuna mazishi.
Nakataa. Nakatakata na vunja vunja. Ati kesho utakuwa kwa wheelchair. Hapana, tumekataa. Vunja katika jina la Yesu. Kesho nitakuwa In the mzima. mighty name of Jesus. I cancel in the mighty Ati kesho you will miss your opportunity. No. I cancel in the mighty name of Jesus. Ati kesho utakuwa rejected. Hapana, I cancel in the tumekataa. mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Ati kesho your dreams will die. I cancel in the mighty name of Jesus. Die. Katika jina la Yesu. Ati kesho you'll go down. No. I will go up in the mighty name of Jesus. Can you shout tomorrow? I cannot go down. Tomorrow I cannot fail. I cannot fail. I'm not a failure. I'm not a failure. I am a winner. I am a winner. Oh yes. Wala wamesimama bado, nataka tu wala wamesimama bado ni sawa tu, mili yetu haitoshani nguvu, na wengine wako na mashida mingi ya mili, lakini ndio hiyo tunamgeresha. Hata mimi ni hii kitu hii, maana hii platform hii Gayana gerire geke na rira ndenda guthie huruke mucii na wheelchair. I mean na etako wheelchair toto gatigate kaga maguru matatu gatako wheelchair getako jongwa no yo wheelchair. Okay, ndendaga guikara oguo kigongona giki kindindika. Amen. Na Sunday munabii ore wale goko ajokirira mukirugama nake ngiona murugamite inyuothe munabii akenjokirira ati ngiuga mweni si mweni di kumutiga ta ciana cia koria. Did you love that prophet? Yes. Do you want him come back again? Yes. And again? Yes. Is he a good man? Yes. Thank you. Now I'm saying, amwe ne maikarite the tondu miri ya wengi ndingihota ku hold to the end. No ni gweta kumurodo umwe mwiri-ini uyu ni uri kuguru, ni uri ngoro, ni uri ini, ni uri higo, ni uri githuri, ni uri mugongo, na indo icio ciothe wina cio ihinda riria Ngai egukuhe nigetha thi muoyo-ini wa tene na tene. No indo icio tondũ cirutaga wĩra, nĩ magũrũ makua mũndũ, nĩ moko marutaga wĩra, nĩ maitho monagĩra mũndũ, nĩ hakiri ciciragĩria mũndũ. Ngai witũ arokomandi ciĩga icio iria ciothe ingĩkorwo ikĩũrwo nĩ hinya irũgame ũrĩa ciagĩrĩire, cikuonere, cigũtware, cikũgĩrĩre, cigwethere nginya ũgakinyĩrĩrwo nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩyoneire rĩu. Oh yes. Ndĩyoneire Ngai. Amen. Kesho, tomorrow, a time such as this. Na kesho, panapo. Ako he ndagĩtarĩ wakwĩrĩte ndũngĩgĩa mwana. Nĩkĩte wega tondũ gĩthomo gĩake gĩakinyĩte hau na nĩguo athomeire. Ndahenanirie. Haca ndagĩtarĩ ti Saitani. Augire ũrĩa Saitani andĩkĩte nda-inĩ yaku na andũ akwanyu na ndĩra cianyu na mũtukanio na mũtuano. No niĩ nani ndoka ndĩ na roho wa Elisha. Ndĩ roho-inĩ wa Elisha. Ndĩrauga kũu kũrarĩ ng'aragu, kũu kũrarĩ kũmũ, nginya mwana akarĩo. Ũhoro ũcio nĩ wathira tondũ rũciũ mathaa ta maya atĩ ndĩrauga rĩ. Can you shout better? Atĩ ndĩrauga rĩ mathaa ta marĩkũ kĩrĩa ũtarĩ nakĩo nĩ ũgakorwo nakĩo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, rathima andũ aya, rathima ciana ici ciaku Ngai, kũrĩa guothe manyihĩirwo, kũrĩa guothe maragĩte, kũrĩa guothe maranyamarĩte, rũciũ nda ciao nĩ ikahingũka, rũciũ nĩmĩ ciao nĩ ikahingũka, rũciũ maitho mao nĩ makahingũka, rũciũ biacara ciao nĩ ikahingũka, macũthĩrĩrie Ngai makihutia maguta maria mamure na indo iria cia kwamũrwo. They are doing this practical platform for the practical faith, for the practical vision. Thank you Father. Nĩ ũndũ wa guo ũraharĩrĩria ngoro ciao,
maguta mama kohonania maguta mare matuaga andũ athamaki na thĩnjĩri na mũndũ amarahutia ti tondũ nĩ mũhianano no nĩ kĩndũ practical kĩrahũthĩrwo for spiritual thing, for spiritual faith, for spiritual growth, for spiritual move, that tomorrow a time such as this, a time such as this, gotikare yo mwana, gotikare yo mutumia, gotikare yo muthuri, gotikoraganwo, gotikaina merero mehianano, gotigathine kanio, gotigaikanio aterere Ngai ne twarete uhoro waku na tugakugathĩrĩria no nĩ tũkwaria ta Habakuku atĩ tũtiarĩ ho ũgĩthondeka njĩra iria-inĩ, tũtiarĩ ho ũgĩakia mwaki kĩhinga, no nĩ tũiguĩte marĩa mothe waneka iria-inĩ na rũĩ rwa Jordan. Twakũhoya, do it now as you witness. Glorify your holy name, Jesus. You may be seated for a moment. I'm taking you for a long journey. Kiasi tu praise team wachache tu wabaki, wengine warudi wasipochoka. Wakichoka kidogo wanabadilisha, hawa wanabaki, wengine kama 5 you exchange, wengine wabaki kwa madhabahu. Mkichoka mnakuja mnaondoa hawa, you exchange until we finish the sermon. Atumia acio mari ile mwana, you can imagine tomakaga muno na Ibrahimu tondu ni athiete na murio ithaka akamuruta igongona na muthecana kahiu getha amuthinje. Iyo yari desperation ya kuhingia witikio na gwitikira Ngai amunengere kiria mwirire. No Ngai ri ti wa maheni, ni arite Ibrahimu ate we ni ukaingĩha ta njata. Ibrahimu na hau ariganagirwo ndangiamakire na akiambata na mwana aririkanire kanero cia Ngai, aigire igongona na akiarira ngũ na agĩakia mwaki, akioya mwana akĩigĩrĩra gĩthĩnjĩro-inĩ, agĩthiĩ gũthecora tũthecaga ngoima. Ngai hoa Ngai ũkĩmũrũgamia kĩmwĩra tigana na ũguo, rora harĩa gĩthaka na wa qualify kwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Tuonaga ũndũ ũcio mũnene mũno, no nĩ mũnene mũno tondũ Ngai nĩacebire mwana. Thĩna wa Ibrahimu ũgĩkinya mũico. But look at me, haha he tumia aya gũtirĩ ũndũ warũgamire. Ndenda wone thaburi agĩtherũka to the boiling point, highest boiling point, magĩikia kana gakĩhĩa wega, makĩruta nyama iria mararĩa, makĩrĩa sapa, makĩrĩa mũthenya ũyũ ũngĩ ĩgagĩthira. Ĩgathira rĩ, mutumia ũyũ ũngĩ ũtarutĩte gake agĩkora ũyũ akĩmwĩra rĩu rĩ, tonda tũrarĩkanĩire nawe ndute gakwa tũrĩe na tũrarĩa, njoke ũrute gaku nako tũrĩe gĩkarute rĩu. Nake akĩmwĩra gatirĩ kuo. Arĩ mũndũ mwara, anyitĩte gake agatũma gwacũwe kũnene, gagĩtuĩka gatironeka, na gatuĩka gatironeka gatirĩ kuo. Mutumia ũngĩ akĩrĩra mũno, agĩciria atĩ nĩkĩ kĩngĩtũma ũnjĩke ũũ. Mũndũ desperate gũtirĩ mũndũ ũtamũhambagĩrĩra. Ngai arondeithio mũthĩ kũnina roho wa desperation nyũmba ĩno. Rekei ndĩmwĩre, kwa hĩndĩ gũkoragwo ũikĩirio roho wa guoya, ũbataraga mũndũ. Ũguo ngũmwĩraga kwĩ maũndũ ũngĩkirĩrĩria mũndũ. Twatũngana na senator, niĩ ndioĩ ũhoro wa thimũ mũno, na we agĩciarĩirwo, we aciarĩtwo gwa itonga titanie. Ora no wega I salute you gũkirĩrĩria mathĩna marĩa wangorire namo tondũ kwanyu gũtiakĩrĩ ũguo. Baba wanyu arĩ mũtongu na wekiraga kũngirĩrĩria. Asante sana kuhurumia maskini. Na ndanyita thimũ ngĩaria twĩ matatũ-inĩ, ndanagĩrĩra haro kuhana atĩa na ndĩgĩte gĩa thutha kĩa Nisani. Hey! Agũtirĩ mũndũ wanganagia, no we twanjia gũthiĩ nake akĩnjĩra ndanagĩrĩra mũno. Ndiamenyaga ngĩanĩrĩra, akĩnjĩra aikara haha rĩrĩa ndĩiguaga angunya ngamenya ndĩ igũrũ. Rĩu angunyaga twĩ matatũ-inĩ ngacoka thĩ, ndariganĩrwo kagamba rĩu kwerwo atĩa, nganyitwo rĩngĩ, ngĩnyitwo ruo rwa kĩero rũgĩthiĩ rũkĩthira. Rĩu thimũ ngĩigua ngĩaria nayo wĩ hau ũigue ndĩ mũrakaru, tondũ kwĩ ngoma ciguaga na mathauti, kwĩ ngoma itaragĩrio kahora ingĩcethaga thauti kwanda toka, ũngĩaria ati wĩra shetani toka wewe. Ĩyo nĩ na kwĩ hĩndĩ ya kũrĩkira, hĩndĩ kinyaga ĩyo ya gũcauti
ona ongerora guko ciaca-inĩ thaa ici kwarĩra gaitũ karathio handũ hamwe tu karũgama kwarĩra maũndũ gakauga he mũndũ ngũrakaria mwaka nĩ mĩeri 6 mũrakaru nĩ kwarĩra gaitũ nako kũrakara gaitũ kũrakara gaitũ gakagamba hiki nikaugege ni muuaji ulizalisha watoto lika watoto wako na ukaua ongekorwo ati we present hĩndĩ ũramenya ũguo na mwarĩ na mũragani ũcio kadi-inĩ ĩmwe mwathurirwo hamwe karĩ hĩndĩ ũramenyire okomwĩkĩra kadi-inĩ ũtohoe kura mwĩnake rĩ ndũngĩagĩtũrire hĩndĩ ĩyo nĩ mũragani na nĩakomaga na ciana ona gũtakĩrĩ mũndũ takomaga na mwana ona ũyũ hikĩte gwitũ akĩrĩ mwana wa nyina kila mtu ni mtoto wenyewe maũndũ ma kwarĩra na kũrakara gaitũ karatindĩkwo ũguo tu gakarorwo gĩothi kĩngĩ gĩkabangwo kwarĩra gaitũ gakarĩra kĩngĩ kũrakara gaitũ gakagũrũka agoka kwarĩra akauga hau nĩho ndĩragwetereire rĩu ndendaga ũgũrũke ũguo rĩu andũ makũmenya wega na nĩ andirũru nao no marĩ ũka haha othe ciũthi cio irĩkagĩrwo haha gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamaruma gũkũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wamaugĩrĩria na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watĩra kanitha magĩũka na matakuja tu wote tondũ hena thirĩ na deni lazima ilipwe hena thirĩ wa baba Mheshimiwa Wajakoya nĩ anjĩrĩte baba nĩ aroka gũkũ mena opio udai lakini baba died before he came sasa baba akuja sio buru ni atini okay Sifuna akuje na Wini akuje Aburu na mimi sasa hapa nikiwa mnajua mimi niko wapi pengine hamjajua la mimi niko hii mambo ya tamu niko tu guy gare wanakuga kege one meare ma one two hai nikikira to manemo da hena badra diko gweta karema wa hai nikikira to madira yedira hota idraremo wana maundu mau mothe mwenamo nginya one time na two time ne desperation area ina Kenyans andu makinya kuri akana mariaga nginya karia maciarite nie ndiroreire uguo reke guthio na kona kundihokete Ngai ati ni agasefu bururi uyu ni agasefu kanitha uyu atondona kuri amuri egothikeria ground ndamenya riu ni ndamenya kuri amuri ikoje mundu ndararia muno mundu aria muno matinga mararara gwake makemomora hata kwaria muno momorero nginya kanitha roho wa itinga usikaribie hii area mimi niko kwa nini nahema ndageria kumbura uburi wakwa ngahuma I'm telling you ladies and gentlemen mutikana kinye desperation Oh yes. he undu wekirwo ni mutumia omwe hindi imwe akuite kana na maigatwo mucii ni Sara kwa Ibrahimu mena kana githaka-ini mai magithira tondu kana gaka getagwo Ishmael. ndona muri andu a Biblia Ishmaeli ri na kana tuge ta elder witu Richard tuge na Kenyere Ishmaeli ri Ishmaeli ni Ishmaeli tuge ta Kenyere muthe Ishmaeli ri Ishmaeli aciaritwo ni Ibrahimu na muiritu wa wira ogwo ti Sara na heka ndugu muruta hanini no ntoreria ndeto cio mageca
Muthenya uria Sara ugire kana gaka gathie kehere kou Ngai age support Sara. Ibrahimu maja tondu Sara ena kana kanini no Ishimari no mukuru na no amidi husgal. Ibrahimu au maja koria Ngai tondu mutumia wakwa ni arogama aigate mwanari gwikatia Ngai akamucokeria tereri nie dia kwiri to horo wa mwiritu wa wira mundu wa kuriroka komenake ni Sara ate no tinie na Sara nowe waigatamo tondu mwambiriria wa wira ukakurikia hayo rekagia igicoka mabuku-ini maria thomaga he mundu witagwo Hamurabi the law giver the law maker he mundu rwathoma mabuku mau igiraga mabuku-ini. This is what makes me good, this is what makes me tasty. Hamurabi the law maker gechunguruma kemiro gwena nyanya inana na nyanya ugwa gatiriri kana gothe gaciaritwo nja ya kihiko gatire igai kou no kena igai ria kiheo gutire inheritance but gifts. Nikyo Ishmael ndangĩaheirwo kĩndũ kwa Ibrahimu tondũ wa kou no tondũ nĩ wake biũ no muhe gifts na gift ĩrĩa muheire nĩ mondo ya maĩ ĩrĩa ĩtagwo wine skin kĩbagi kĩa maĩ mwana akĩnyua magĩthiaga na nyina maĩ magĩthira kanyamu ka mũico gagĩthira akĩiga thĩ agĩcoka akiuga ndingĩeterera kuona mwana wakwa agĩkua akĩoya mwana kĩhinga-inĩ ta haha akĩmũtindĩkĩrĩria ho akĩmũtiga ho nĩgetha agĩkue ehegũrana gũkũ Ngai akĩmwarĩria akĩmwĩra thiĩ ũrore gĩthima hau ate bagi harĩa taire bagi nĩthondekire gĩthima mutumia ũcio angĩthiĩ agĩkora gĩthima kĩrĩa akĩiyũrwo nĩ roho wa Ngai na nĩkĩo ndarandũkaga na meneken maũndũ mwana ũyũ wake nĩ aramenwo tondũ ndaciarĩtwo nĩ mũthuri na mutumia no mwana muoyo Ngai ndaoĩ classification cia ũciarĩtwo kũ Ngai ndarĩ na thĩna na ũguo nginya kana gaka kaingate atuthũra gĩthima nĩ ũndũ wako ona ciana cia macingo matha na ithuĩ ciana cia cibũ Ngai atũhingũragĩra marima. Oh yes. Ona tũgakorwo tũrĩega gũkĩra arĩa marĩ na maithe. Amen. Mũngĩkona ithuĩ hana ta thire no arĩ o kũu tũkĩrĩ na andũ mena athuri mahana ta makuire no marĩ o kũu nĩ ndũkanandice na baba wanyu nĩngorwo ndĩ baba gwakwa na ciana ciakwa no irathoma tondu kwĩ Ngai ũroraga ciana cia single mothers na rĩu menya niĩ ngoragwo ni orphanage ndiarĩ baba ndirĩ mami sasa mimi naishi tu kama mnyama lakini tuko na senator hapa na mama yake si aliniachia mama huyo werenda kuthirika niki ona gaka ge kuingatitwo kwao ri Ngai rage gatũrĩra irima niĩ ndienda kũmenya ogereire marĩkũ hau ũthinĩkanĩirio rĩ hau ũharĩire rĩ o hau rĩ Ngai no atũre gĩthima hau. Oh yes. Mũndũ ũcio agĩikũrũkĩrwo nĩ roho wa Ngai mutumia ũcio gwĩtwo Haga arora gĩthima kĩu aririe na thiomi citarĩ cia kwao hau nĩho oigĩire Billy Lahai Loi tũtũra tũnĩka Billy Siba Billy Billy na rũcokerwo maita ta matandatũ na ithuĩ tũrĩa Mũrang'a gwitũ gwĩtagwo Billy tũkamenya nĩ gwitũ kũrerwo no nyite hetagwo Billy Rahoi Loi Billy Rahoi Loi oguo nĩ kuga Ngai mũnyoneri nĩwe wanyoneire gĩthima agĩtua kĩndũ kĩu rĩtwa Billy Rahai Loi Ngai ũcio atumia arĩa me haha maginya ndũĩ ũgakorwo kũrũcio na ndũĩ nĩ atĩa ũgũgathiĩ Ngai wa gĩthima kĩa Billy Lahai Loi arokũhingũrĩra. Amen. Na arĩa mana gwĩka ũru arĩa mana gũthinĩkania Ngai ahogore maitho mao mũthenya ũmwe magakorwo nĩo kũrakara o nĩo kũrakara we wĩ gũkenaga itũ na mekũrakaraga itũ magaria nginya gũthama Nairobi mathina kwate mageke maendeleo makarakarĩra kũu biũ moya ndege mathiro raya makarakarĩra raya biũ maimagine maũndũ marĩa Ngai areka kwanyu akwa maũndũ mga mũtagĩrwo gũtogia tondũ gũtindogio tondũ gũkuo nĩ ndege atĩ Ngai no ngakuo nĩ ndege ndĩkomagwo yakinya no ũgũcuka oya Ngai mbia tigana na ndege ciene korĩrara kũu na mũndũ aumaga kwanja mũmboeku nĩ mũnogu no nĩ wega gwĩtĩĩa na we ngĩũka kuo ndaumaga rũraya tene ndoka mũciĩ ngauga nĩ ndĩraigua jet lag na jet lag nĩ gũthiĩ ndege-inĩ mũno nĩ ũndũ wa gũchange zones cia rĩera na height na altitude
mundu ni agiaga na kiundu kihana torerete iguru tota nginya uikarite tukagwa uri ndege no irathi. That's jet lag. Na mundu arakomba gukoma riu tondokaga kaingi ngauga uguo. Senator muthenya mwe tugithii nake na ndege Ramu, tugikinya tukihunjia thiko igiri tugicoka twakinya kuria mucii buruburu ndaragia na mundu ni jet lag. Aririo kiundu kinya ne Sir James akauga ndiraigua ne jet lag. And I pray ona nyue Ngai agatuma mukeni ukikyo mukenagia. Can I tell you something before I move to another end? Is this time tomorrow? A time such as this tomorrow. Why are we talking about time? Time ne dictator no nyita how admin time. To igere kanitha tha iria cikomandire to igere. Time, imagine how more they command their time. Na deragia, but you are here because of the time. You know yourself, how old are you? Si unajua? Why? All delay wa miaka 10 kana 30 kana 50 kana igana ri neke ke uratara. Answer me well. Ogana muri gani nake na Gitimo Priesthood ukamura goko ni tugambaga. This is a noisy church. Eni no kinya warie. Ndrori atiriri. Negatho tuke wa miaka 30 ri neke kwage ire miaka yo 30. Ogwo ihinda rira wina ri ori re dictate to neke. Okorora wena guotare to neke. Ona ndi ndona riu ni muramenya ndona ni mureciragia horo cio nginya mbere yakwa. Tareka inde murie kanitha muingerira ni undu wa na torerekia ni undu wa Jesus. No ri ukoma ni undu wa no gokerio ne tathikeria ndo itutono muranjira wega. I'm loving it. Time. So let's come here. Mundu ngiciarwo thibitari ndagitari uria wamukira mwana ucio ateithia mutumia kuohoka kindu kia mbere kuihuria ni time. Andikaga the name ona kana gatire na ritwa gatire karaheo. Andikaga murwaru na bainya gitanda na bainya ni aheirwo kana tha mugwanja na ndaka 17. Time niyo yandikagwo mbere ya name. Toretwo na ndore ritwa ringi ni mwene mwana ndakwirite muratu au na ringi na ndramenya ni amatuo kwanyu. Na orageria kuhurira mwene mwana tondu ambire kumwandikira kaundo amura babe haki tumbarikiwa na mtoi na ndare na bata na mwana hau wakahinya thimu ruo tio guo ikahora kwaja ndoya makoragwo mendagwo ni andu ta ithui riu andu ta ithui aria mena mbia ya andu ta ithui aria mena mbia riu kaitho tutakaka keragwo maitu ndukamake twi nawe maitu ndina indo no ri menya wage akau gagaikara ta queen kau gakaiga ta queen ni eti guthoma kwaja kamba guthii uguo ukona mundu akwende githia ko ni so proud ni moyo wakiri etako dance no mari ni momoe ngayora muteithia tukana korona cira urokirorwo ni ucio moyo kahetani na mundu ukora wakiri wake nio mari ni na cira ri hakiri oretio hau ndonge tobora hau hatirugagwo akororagwo uguo akwira I'm asking you, did you confirm the signature on that form? Mundu aragwika ona ni mundu rumere githe tiko kunina kou agacoka ringi akura. What did you say? Na kuuliza katika hilo dirisha huyo kijana alirukia katoka. According to your eyes, can you fit there? Riu athuri aya nao mahana ta ithuiri akwiraga ndoci areka mwe karora na guku atakira kuthoma thomaga not a student Michael. Hey, agatorwo gitengerago kena riu akerwo ni riega maitu nega muthenya uria wanu wa thibitari uba hahora mwandikira ati babe kamekuja hau naho hinyagiro thimu ruto ti uguo na we Kenyatta ku karuto ne Sonko rescue team Sonko ko karuto ne Sonko ko rescue team. Ukisikia mambo kama hayo waboe toroka unipigie simu, mimi simangi simu, kaa chini, Mungu akubariki. You see mambo kama hayo ikikukuta na watonyu hau au ni haria tolerirwo ni apostle aratoria ni mbaya
Ni mbaya. Time niwe taraga thiko cia mwana nigetha gutuke mweri umwe iri mieri kenda mwana ucio no nginya ume na ngiregera ndeo ekurutwo na kahiu. Is that true? Nikio ndirenda kumwira atiriri aikorwo time edikitete kaginya mutumia guthithieta nigetha atemwo nda yake mwana arutwo ni time hatire thina ni nyina tigukombora tirenti tinyobara ari hate ndarihite no time ni auga uma. I want you to take that time omothi na mugithina mbere na mukihoyagira ro nani. We have to continue grabbing the time. Time where we na yawo iretu, may God purify that time. Aria mari atumia, may God purify that time. Aria mena family, may God purify that time. Aria mari aika, may God purify the moment. Have your time. Time is a dictator. You must dictate it too. Awonyita aterosio mother yagethwari yuga kesho panapo yagethugwa tomorrow time such as kogo kila kilo kameti ukinya hauna time. You'll get where the time will dictate. And don't waste your time. Don't waste. Guy, pastor, be telling these people that no waste of time. Because you are my people, you are my family, all of you. And I love that. Nawambia mimi nawapenda sana. I love you people so much. My time is for you. My time is reading and praying God because of you. I value you. Todo kira kehena gwa mwere da ekahona, tikira kehena gwa ni roho. Da ne tomaga modo akwe na roho wa Ngai dage kwa okwe. May God purify you and strengthen you every time. Don't waste time. No roraga matha. Wana roka no tarari katika na ruo. He maundu mangine ngumwira ona korwo ni beti personal. Lakini mweni na wengine niliwajaribu kuwafundisha waingie wasome psychology. Ulimaliza bachelor psychology ile mlikuwa mnafanya na ule mwalimu alikufa. Mlikuwa mnafanya mini certificate of degree. Mlimaliza. So you are good counselor. Okay. Thank you very much. Na bado unaendelea kusoma theology. Good. Endelea hivyo. In psychology, if you can remember, hekedo gitagwo personal disclosure. Alamandika kana andikio personal disclosure. This personal disclosure ni kuburira ando mathina maku mari ogereire personally. Na ni wega muno. Ino ni training ile tuturu ngo tukitomithio counseling. How to expose yourself. No watch muno. Exposure dega shoke hudura against you by the listeners. You must be very watchful. But for me, I can tell you some things. Riria ndakinyirirwo ni kwenda kuhikania. Ni ndarora rorire we na ngiruragia maitho. Na ngithie we, ono ndona ngiro maundu na makrusedi ni na ngiona undu. Na mundu ucio ario hau uguo atararikia rethi. Kiona ndagitari. Leo ngikoro de hando uria ni mwalimu munene wa high school na yongeni mundu wa cindano na ndawa leo de hando ndirarora no look right look left look right tare gukira bara gita murata wakwa my brother we were very close with Elijah Mira twakora nake twokire na Nairobi twiciana nake turi ana kianini ngemura riu mundu wa Ngai handira menyo na tugwika tondu riu ri ndagitari uyu ri ndari kagia amara mo kuonana ni agoka ndegoka rucio munane nikigagiriria uke ndinahota niki ti undu niki ti undu niki ti kindu mundu arajegu hakuhe mwaka mugima te ti kindu kamera nitukuona mothe oimira ni ugoka antu na muraru ha turikie haya ngathinga ngethia andu ndagoka rucio kamuria niki utanoka ti undu Tony kiurecirie ti kindu ahera njukaniro wa Eunice tukira na mira atiriri
Nituguthuke kwa mwalimu oro Nyeri tuthi tuciro horo na turore riera otherwise tukoro turi hega tugithie tukona mundu raria wega na aracokia ciuria wega na korone aroneka tuhurukite hono tugitigwo muno na tukihuruka tukirara gugikia tugitinda mira akenjira choke Nairobi twenjira ine na goko twi matatu-ini akenjira atiriri mundu witu indona atiriri roho-ini wakwa turegere ndagitari-ini I'm sorry, pengine mama hakuwa anajua hiyo, pengine hakubuki uchaguzi. Ikawa sasa githurano giatangathwo atarauga atia atende murekera bai itakimushabetie natangaza ni yeye aliwini hiyo uchaguzi. Tugicoka kahora tuga tugita mundu etagwo Mjoro no gwetagwo Muhiko tugikara thi nao handu tukiuga atire na Njeri na Muthoni tukire na handu hena mwalimu na mira ni aramuonire na hena ndagitari na numui Muhiko na ithako rake akiuga undu ucio reke itoigirire ratiri-ini nduri undu ucio ri turaoigire ratiri-ini na tuguike secret ballot tikojo cikio haha kunia-ini gakari tucoke tuhingure tuone uri igutarwo na githurano ni once tukiingira ithuothe ballot paper ithuothe mwalimu ndagitari mwalimu ndagitari mwalimu ndagitari githurano gikianirerwo IBC gitangatha daktari ndani daktari ndani. Let me tell you, ona kwa mwalimu tutiacokirie thimu tutiandikire marua na tutire tuona na hindi ingi. Do you know how I'm telling you these things? Damura have personal disclosure. Nigga, don't fear to make some decisions. And don't put yourself on jail. Don't jail yourself. Think with a goboy or do. Look at a goboy or do o kahonokio no. Matuma utara hota go tumana kugucia thutha we mwarimu we ndagitari raminya guthiko gathurano ne gekwo umuthi undu-ini ucio ona guo oraguthumbura. May God give you direction. Oh yes. Asa hapa mheshimiwa senator akawini hivyo. Dada modora wega ladies na koja hena ladies I give you. If you don't make some decisions in your life, you lose tremendously. Ebu si mama mami gakinya. Unaona huyu mama vile kwa mrembo? Mnaona? Na hakuwa mrembo hapa kwa chachi, alikuja hivi. Hati gutire mutumia to modifyaga. Acha okirio uguo. But if you can say camera ici horio to off mic to morie mori to mariana gerra with all this beauty, you can be very shocked. Very shocked. Very shocked. But what you do, make the decisions and respect the decisions you made in anything. Nego mami. Nego. You have to understand when to say no and move. Drahudra time. Need a okay. What do I want? I want my time. I want my time. Okay, I'm going to Pastor Charles. Ha na no mudu munini. Okay, mura go timudhuri mukoro. No we na ciana cigana? Ithato. At this age. At this change. Icio na tito ikaine tutigana nacio. Cihana Ismaili na igateithirio njira ne Ngai. Ismaili nakaheo mai make ne Ngai. But look at the time. I think Mase, you have done good. Yes. To be a mother of 3 at this. Some of us, we had some mess. It is so unfortunate to kora mudhuri toyo ogwetwa Richard. Ena mwana group 1. Ena mwana group, is that okay? Grade 1. Grade 1 mudhuri toyo. Neguo.
Pole sana. Dire ni kwaria turaria. Ni kwaria. Wauga ndo? Tugwete ni kwaria turaria. No nduri. Wauga nio? Dire. Ota. Nararega no rumia te dire. Asa. Apa hii chachi na preshaga sana. Ora mai kareta naka ne ora muchogera muno kumwira ni kure gorarega we. But you know, it is a blessing. It's a blessing at his age. Gokora kiona ciana. No tu ina thuri toyo ni kuhuthira turamuhuthira. At this time ni ateire yothe. Ihinda riri ni rareciria. Na reke nguire na nguire ma. Ungikona mundu renda kugia mwana age ukaraini yaku ukorera gwakwa. Amen. Tondu let me tell you, guciara ti undu no ni nyonete ruo kurere na guthomithia. Jesus. Hey. Jesus. My first time to pay KU University kirihira mwana ni ndaturirwo ni horo ucio muno nguria Ngai nguthiora o agigithie ruraya uyu ngiarokire o thiko cigana na igana rĩa 50 ngoria mwathani wanjokia thukuru jikarite hau ngiyomia ate Ngai kindeithie ndarikio uyu ngona ngeri macuthiririe ngoria mwathani kae wakire uherithie kare arihera. I'm talking to you people. Don't allow time gugutindika. Na thaicũ ina time eka uria wothe ungika. I am begging you. Ndungihota wanjora kurihagira mwana thukuru ngiri 30 ngiri 40. Maisha maku mothe magathina mwana. Wewe you are not smart. Nywire yaku ndithondekagwo kinyothi tuthiaga kiratu tucenjagia ati ciana ciokiri gigutua mabebe tu makurio ni ng'ombe. Asa we negodirikana hende mwe Alvin, I think Alvin oigate to thukuru akaroga mithukuru tende guthianga ngane kurendwa nga ngiri 20 cia kidi ngiririkana cikoi cia ki ngirora ne mucina nyina njira tiru ndaraithie thukuru na ndari na ngiri 5 mario hau ngiumagara o thie kia maiko ngigura nyama cia ngiri 5 ngiuka tukiria urare gura nyama mwana muigate nema ni muigate no iritio ngiri 20 no nyama ni ya 5 na nicio ciho tutigura kiu kirahotekeka kiu turavo ndigitire yo kio ciakinya cia thukuru ri ni maguthi no ici ciho iraigana nyama. And that's the life I live. You know, I'm helping you, I'm supporting you not to let your mind die or kill you. Don't allow your mind to kill you. Time. Never thought Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Time. Tugatigone time. No shoko di kirathi. Roshine, kirathi kia dekito wega hara igoro, kiroko, maths. Mathafu ithaa rimwe kana mahinda makwandika na practicals githwairi mauma githwairi githongo mothie breaki jaya raji mauma raji moke mothie jiji data cietwo ndo hinda itu cietagwo GHCR science home science agriculture maundu mau matwaragwo ni time ni uru muno kwagega kumenya we time iriku oi ona haria uri ni hadipendaga niki kirekwo ho taru inge mura kaundu kaingi kanini tu ndimwire togine robo tugitoine atiriri mohiki wito tua magenda roina gwako oraina gwako mutijokerie ogwo emoki goro kino mukomenya nikege ko emoki kora hando harero goga tweka kwega kauneko ateneko ndiyo nasema Kibaki wetu arundi tena rundi tena. Hiyo ni nini? Ateneko siasa. Happy birthday neko Jesus. Yani mwanadanyi itago jarayo mondonyi itago na say aridi ogona kuga atia yani ni moyo gwinyui
na gucirige ndu moro ndara priest muno moyo ogu inyui ati ginya handu haria muri herwe borwa ho eno ekuria ndo thaici me kuria rwimbo rutari ruo rwainwo Ngai na akugitire na akohonokia muthenya wa mothe akweheria nyimbo-ini njoru iria citagirwo koikiinwo gwaku ndirakwira nyimbo imwe itiagiriirwo koinwo gwaku ihinda riri moroguo akiheo digiri tukaga tugita uhotani uyu ni witu uhotani ene uguo niguo ndenda muingire riu kou muinage kau kwanja ne mwana urahika ne mwari gura thi thukuru no ti ate te toga twera kaundu ndenda kuone ne sana takarangania muno ira na muthenya ongera njire kaundu karanganirie muno na ndĩreciria ũhoro ũcio wako mũno atĩ rwĩmbo rũrũ rũgwatĩ mwathani wakwa njĩkanĩria tawa atĩ ndarenda ũhoro waruo mena arata ake ndakĩmũria thĩna wĩha mwathani wakwa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere cia iruru ihana mahiga ũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika ndakinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yage ihoru. Can you imagine aranjĩrire atĩ rwĩmbo rũu mena friends ciake atĩ maronire rwĩmbo rũu tũkĩrĩ gũkorwo kĩinwo nĩ athuri tũkiuga mũthuri ũraina ũguo nĩ mũka wĩna thĩna atĩ nĩ mũka akoragwo kiuga tũma mũraika ngĩkinya kũu ngore Gore tondu mutumia uyu niwe ungiaga ugakira guo karora thaa kera Ngai kikinyako ati atume mũraika nigetha ukiinuka ugakora ndagĩtarĩ arainuka ukore ukiraga Ngai wĩ barama mwathani tonyina ciana ici ma Ngai ndahoya utume mũraika ngikinya kũu nĩ mũrona hau hehego na inyuĩ kweli Ngai aromũteithia ũmũthĩ that you have the proper songs he rwĩmbo rũinagwo ndiũĩ kana njorwe na ruo harĩa rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Saminene ainĩte Samino naugĩte ngoro yakwa nĩ ĩrakumia mũhonokia onaguo roho wakwa ni ukeneire Ngai mũhonokia wakwa rwĩmbo no mũrũmenya priest no nginya mũrĩrũmenya tondu it's a song I don't have time to read it in the Bible. It's the book of Matthew mũndũ gwĩtwo Mary. And you know one thing, I want to preach this to you, get it from me. Mũndũ gwĩtwo Mary ndarĩ mũini aca no riria korira rwĩmbo rũu nĩrarua na njoro ngoro yakwa nĩkeneire Saminene from Saminene. Let me tell you, mũirĩtu ũtarĩ akoma na mũndũrũme ekora na ihu na kĩgwa nĩ mũcemani nĩ ũraciara mũhonokia agĩcenjerio nyĩmbo icio twamena na hau mbere akinyita rwĩmbo rwake kĩinĩra ngoro yakwa nĩ ĩrakumia mũhonokia ona nĩkeneire Ngai mũhonokia wakwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ aingĩ anyu mũtarĩ na idea ũrĩa mũgwĩka ona andũ megatuma na ũkarigwo gwĩka atĩa Ngai arotũma kanua gaku tũtanakinyia rũciũ rwitũ Ngai atũme gakaina na ũkaruta oira uge ngoro yakwa nĩkeneire. Oh yes. Mũhonokia ũkumagia sawa.
ndenda kumuria tu ni mwanyita cigo cia muica uga atia ngoro yakwa nekeneire ngoro yakwa irotura igukumagia Ngai ithe witũ aromwĩkĩra ũguo in the name of Jesus. Rũciũ ng'aragu ĩrĩa mũrarĩ nayo haha Elisha araria mũnabii akĩrĩkia kauga atĩrĩrĩ ng'aragu ĩyo ararĩ nayo nĩ yakwendwo nĩ yagũthirĩkio nĩ yakũmenwo rũciũ maũndũ mau magakorwo me available tondũ gũtiarĩ mũtu akorirwo kiugo gũtikarĩo mwana ũngĩ gũtikarĩo kana kongĩ ona mũtumia ũcio rĩrĩirwo kana eyũmĩrĩrie no ũyũ nĩ atĩrĩrĩ rũciũ mũtu wa ngima ũrĩa mũrugaga ũkaumaga ciringi mwere ũkaumaga ciringi ngano ĩkaumaga ciringi na kiuga ũndũ ũcio ũgekĩka kĩhingo-inĩ. Na tigai waria ni munabii. Do you have a prophet here? Is there a seer here? Is there a seer here? Ona ni ngwaria ati maguta ni maunabii. Mau marakore magare, marotuĩka maraithi biũ, marotuĩka makuonekana. Kuri uramena wone, uratuĩka wa kwendwo. I declare tomorrow a time such as this. Can you say it again? Esther chapter 4 verse number 14. Esther chapter 4 verse number 14. I'll give you a very strong one here. Are you there? If you could, Esther chapter 4 verse number 14. Within the next 20 minutes, I have done my ministry to you. Then I make you come take it to go Eunice. At the Mokoino Kamuga Roshu. Or a Norwega. Muinadimu. Nere Bishop Kahawa Serafi. Why are two? Why we hold a mwene? Take yourself a selfie. Ndamu itekiria rita ria mbere gwika uguo kanitha-ini. Priesthood mumutire nacio. Ona no muikare hau mwahure. Pastor wa Priesthood mukohureire tu aya nacio bisha ni gucoka matumire group-ini cianyu. No arekia kuhura bisha. Warekia uige thimu yothe. Warekia ucokie thimu hari akotio Bible yaku, micokie hari okurutite. You can allow me to do it, to speak now. If you are done, let me know. Naomi, how just go? Ready heart? Good one. Sawa. Do you know why I have said so? Like I don't know. Taigirai, moino kamuthi moigere YouTube na Facebook, na moigere Google. Are you hearing? Ne drona Paul ne drona andũ angĩ tũthimũ twĩna thĩna gũkinyĩrĩra hau andũ kamakeno kũ twambĩrie koga tware kahoro na koneke kũhiũha wĩre nĩ imba kũhũre nĩ arĩ kũtũmĩra ndũatifata koba hiti thimũ akọ nĩ thũka nĩ gũrũkaga yahũrwo mbica ona Regina wa irio ndarĩ camera mũhũre security. Okay, have you taken that photo? You know why I'm telling you to do this? Sunday twabundithirio nĩ apostle haha atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ metagwo practical na kore maũndũ spiritual. Tukiuga tukihũthĩra ndathimi ici rĩ tũrathimanaga na maĩ twamatuĩte matheru magatuĩka practical kana practice ya maũndũ marĩa spiritual matorogwo na maitho. Let me tell you something now as you looking at me. As looking at me. Kanyamũ kau ũnyitĩte gathimũ gaku rĩ mbica ĩyo rĩ ũthi wĩcirie ũhoro wayo mũthĩ na njĩra ĩno. Ũngĩingĩra Google wĩna thundo haha ũrie thundo ĩno ĩthondekagwo atĩa. Orehagĩrwo airĩtu angĩ kana arũme angĩ mena thundo ĩyo ũkona mũndũ ũmwe na hau thĩ ũkonio maguta marĩ hakiri akĩhona ũkonio atĩrĩrĩ before ũrĩa ahanaga na after ũkona mũndũ ahanaga na arĩa maranina nda ũkona nda yarĩ nene mũno ũkonio mbere nyamũ icio iranyuo na kwĩhaka na ndũ na ngame wahũthĩra ngame icio ũkonanio before and after. Leo niĩ ndekwĩra woe kabica kau na wandĩke ndĩti ũmũthĩ tondũ kesho panapo sahi ni okera andũ before ndahanaga and after Ngai anjĩkĩirio oyaga tũbica ũkĩingĩra mathatũ-inĩ ũkeyandĩka before na ũgacoka ũkĩonanio ũkĩingĩra ngari yaku and after. Ĩyo nĩyo practical faith ĩrĩa ndĩramũhunjĩria.